Morning pastors. Good morning. Radio ya kwari ekeyo. Gwatwirwo tutari kuo. Egegethiro uguo miaka iri mihituku riu ri. My father-in-law arari murwaru. Kundu ndathiaga wira ri na nie ngitirio ngiuga handu thiku iyurire thi ri ngamuone. Ni muthuri mwega. Ngithie ngimukora egati-ini njai agithikiriria ka radio. Radio neria yakwa. Ekeyo ri twaikaraga o hakuhi nao no tugigithama tugiuka guku twaikaraga riu na ni handu ti hakuhi no ti haraya ukuriha fea igana rimwe. Ndiramuria atiriri radio ni yao aranjira ni ya Muriu brother ya my wife kihinganda kiao mutheo na ndoi radio yari yakwa ona ekireirwo ka USB ona kari gakwa agagatire karutwo aiguage turwimbo niona ndinamwira undu tugikiaria ngimunengera kiria ndiramunekira ndirari nakio ndirainuka korwo ni ndoikaine ni nguthie ri nie ni ndirecia radio ingiari hithe thina ona ti hau nie ndathi gutemaniria mutumia wakwa ndeto ri ndironire ni aciui na ni atwiri oi muru wa nyina niwe wa twire radio ona ginya nyina ni oi mundu terirwo ri no muthe magicoko the mamenya ri makiona meke wega makire ngari gwatiriri pastors he muici na mucothiriria ndoria mayo ifakajira atiriri nie ni kuremwo ndaremirwo uria ngwambiriria gukwira ndeto ici ai ona ngeuria kiuria kingi bona gatonye kana wakire wira wako nyitaniro gatagati ka mutumia na muru wa nyina no kiuria muthe atige gutinda mboekete ri mutwarie kama radio kariko ka radio gaka tondu surely brother yaku angioka gwaku aya ti oka radio radio aya tu radio na niko vunjo kwa vunjitwo kana kigwakito oni horo aritio ni muru wa nyina na maito wao no makiana muthe atinde gutinda kiboeka ri ningumunegia radio hau ithe wangania na tondu ekene ne arathie ri agikate riu ingiuga atiriri mutumio ne ahitetie fiu ne ahitetie na riu no ona ari mona kwihokeka gugithira tondu mundu no akirigwo atiriri ingeithio na bia kana na maundu moguo na ndikigerithio ngero koguo ingiuga uhoro ucio muthuri ucio tige gukira naguo hau no atige gutwaria father-in-law tondu ucio ni mwaru tutikwenda ongererwo stress he tondu tumwe twitagwo ona kana ni kuria metagwo elders ugeta ona elder teri kamera hena ndeto ingenda twarie na nyina wangania na mutumia wakwa na brother yake tiga gukira uguo tondu akirari na psychology metagwo enabler no amuteithiriria no amateithiriria gukunyarira you have enabled them ko tiga gutuika enabler oru wamenya hena thina ri rugamio horo ucio oriu kinya ikinya na tietenire ya watho ati kundu meguthimo ho tutiga bata na macio mothe no na ikinya ria kumenya ni wamenya na nduna kenio ni ndeto iyo radio yake in actual fact ni ono regi ka bona gatonye ri ndu ndo mutheo geto ni igwe ni muthuri ona mwega ikimutheka ka radio ogatake very gatake na goro muno ndimutwarire newe ria magiruta lesson no guo no te kwaya neo mali kiundu ni giki giothe othe ni manyitanire ona ti kuyo yeirwo nyamu ni kuneano yaneanirwo twarira baba gatwarira ng'ania riu ukona tondu agiko ni kuywo ri nona mundu ucio that means no rorire ukonete kana mundu ni aikara kwanyu tondu agiko oiga mali itura no ni magicoka magithama no na gutiri kindu kingiyo tariwo giko no me andu ni meya radio no gukora he kindu ingi cietwo ino iko ni radio tu gwiciria o niwe wanengiranire mutumia niwe waneanire radio ino na kiuga twira baba ni ngamenya uria tukahandle maundu macio no ko muthuri uyu niwe kaine ndathi yaku maita maingi of course no ni ngindo ngithio toigite ringi no ni oru tondu ni wega ona kaba ugie tire baba ni endaga ka radio no mugurire ukira kuya kindu kahitho gatwara kwanyu okay sawa no ni na ngwataniro gatagati ka nyina na muthuri uyu to muthuri uyu ni ari menyaga we o ni mutumia oguo hana jakara ndoimire gwakwa ni muthuri wakwa kuoyana na gacucu mama oyanite na mutumia wigana nyina ngiuma anoka kunjetha
Ariu aroiga atiriri tucokanwo no aroiga atia ati nionete kiundu kiu gitiari kawaida akanjira areciria ni miti yahuthirirwo ati tondu mutumia ucio endagia mikinye ya mitiri ati ati nitanyitirwo na mbia tondu rimwe niokaga kamahoya seji Riu akanjira atiriri ati aramutwaragira nginya mbeca ciake ciothe gutire kindu aratigagia athukuma akamunengera na ati ona ndurari wendo we araigua takirari kifunga macho aroiga ahoerwo niguo aronire ndeto ici ciothe wega arona ucio ndurari wendo kirari kiundu kiana kia ngoma inyue murona ni murona tama ningi pastors ri mundu urakomaga na cucu ri ni riu tucokanwo ona korwo no miti ni tuge ni miti ni gwana iga yes twazim ni miti no riu ri miti ri ndireheria the fact that riu ni heso so rari handu in the picture haria ndire Mondo maritu guga atiriri number 1 mundu ni oragia kiuria niri ndahoera kiiko giakwa gicoke sawa tunamenya rimwe ngai acokagia ihoya andu makaigno no ko wanaturia marukera ngai ni njokeria muthuri ngai njokeria muthuri ukahoya nginya muthuri agakiririzwo ni ngoma agucokerere ningi acokari ukari tondu no ko ni watigire ukigive up ri no menya ngai ndacokagio muthenya ucio rimwe ngai ni atika time teru no imagine muta job uri arwarite ni ahoyaga ahonio ni ngai no yokire nginya igitake time no eventually ni ahonire koguo ngiamba ukuria kana ni uri wahoya muthuri ucio ndia na cucu ucio agucokerere iko ni ihoya ngai aragucokeria ati muthuri waku ni acoka namba 2 ri onoko hena mithega kana hati mitheiga ri waganu ni waga ni waganu tondu gwicia muthuri ni erutite kaundu na kou riu wege kiuga ati wi mutumia ri the decision remains with you at the end of the day when wogutua cira ciuria icio uraturia ri kweli ni guota gwa accept haria hakorwo gacucu we uria waigua ndungihota ri no wire muthuri atiriri ni di kuhota ni undu wa maundu macio na ni nguikara oro uguo ndiri o wika no at the end of the day we ni wogutua cira tondu na angihero coke ningi umwocoke wanjirie aingira muci waku anjagire ukuona gacucu thuru autire umenya iko ihera kwi muthuri aiko ni wamuona gacucu koguo tua cira aiko ni igwa ndukota ku face thoughts ma gacucu na miti yako ikara uri o wiki haya niguo no tucoke aroiga muthuri aroiga ni ona ndarora kiundu giki giothe ona kiundu giki gitirataukikite ndahoerwo ri nitaguo kiundu niguo kiundu gikiro kire gutaukwo na noiga ati nie na ndurare wendo tondu ona mbia ciakwa ciothe niguo rera mutumia ona mbia ciakwa ciothe ndioyaga ngamutwarira na mutumia otone twamuhe acenji ri agendagia mikinye ya miti ndikiro iri no ko anyitire na mbeca nikio ndiramutwagira mbeca ciothe bwana gatonyere ke njuge atiriri nie ni njui yes kona maundu ma mithaiga no rimwe ni igwatagio muno eke ngure mundu ameka decision no watu itua tondu gacucu gaka hihi ni gakwaririo rio taragirio na igua no aguciririo gacoka igana ngoma nie ni njui ngoma ri he's in the details uguo ndirarega no ngoma ndangi gutindika na oguo ngoma tangi gutindika mithaiga umenye ni alesa ivo gukira ngoma gutire hinde cinge gutindika atiriri thie ku mutumia atiriga gutunya kinya maitho maku kona tahana mutumia waku kana igagwekira wendo fake bwana gatonyere ke njuge atiriri maita maingi maita 90 kwa igana icio ciothe ciko ci excuse na atirua hoero niguo maitho marahingukire ni igia hoero niguo aratigire waganu sure I wish mundu no anyite responsibility akaiga atiriri ni haha ni ndagwita trap ni awaganu to ni kuga ndu me fetish atumia akuru he yake are just a fetish
Ndikiugia atiriri hi mundu uyu ri ni ndi maitho ahoerwo ri na ngopu arahoirwo etikitie kiama tondu maundu ma makoma excuse no ngiuga atiri he mutumia uyu yes ni nju no igue uru muno itondu arahura mbica mundu ria arari nake ru akarigwo no ona atumia ingi kana ona athuri mangiuga mundu partner ni athite kwi mundu ungi ri ni menda kuona kayo ria arahanaga atia I mean what's better no guguthi ukona ni gacucu gakugukira vava no kukira maito no make okirigo atiriri niki kia muguciririe mutumia mukuru to uyu igiuga atiriri angikona ukuhera ri irangaia kuhenema na muthuri nake atuke patient tondu kiu ti kindu kingiuma hakiri muthenya umwe kana ona thikũ ithatu oguo ngai agai kuhingũrire maitho ri ni akuhingũrire menye atiri gaka ni gathavari kwanjia na mutumia waku no tuke mundu faithful no tu tiroki ohirwo na bia ohirwo na andu wetikia no ahitirie na riu no acokia raini tareke turorende tweci muthuri we araria nigetha tuone kana hi ni waganu wa mbere ti muiritu enake ne cucu mukuru gukira nyina cio ni undu wa mbere wa keri aroiga atiriri ni ndiroyaga mbia no ambia kumbura details ndiroyaga mbia ciakwa ciothe ngamune mutikona kiundu giki ati we taru ni ndathukuma muhiki no andie by the way ona in fact muhiki no ndimuthaithia ndie ndimwire nina ndimuthaithage nina nina no ruguri o ni mutumia mukuru no oya mbia ciaku ciothe mucara waku wa mutwarira aya uyu agacoka koiga atiriri ona hatirari wendo ni ndeu ni hindi ndirona gutirari wendo kiundu giki giothe kirana kibunga macho maundu maya mothe matina hallmarks cia mithaiga na hallmark ndigegete ona kuga atiriri shaitani no amenyekaga atia agithie kunyita mundu migwate ri no menya ahuthiraga maundu mothe no menya ona ko no ushirikina ri ukoragwo domain yake ya kuhuthira no ungirora foundation ya mehia ukirora kiugo ibuku ria Yakubu kana James ri yugaga atiriri mundu ageragio hindi iria aguciririo na anyitwo ni meririria make moru meririria ko muthuri ona kona meririria magacucu niguo ni akone mundu wakahora kona ti ina gatumia akaungu no kone gakururi no gokena shape hakohe na meririria make kana karagia wega kana to imagination acoka meririria macio ri magakigia ihu magaciara mehia na mehia makura magaciara gikuo riu ri koguo ri foundation ya mehia mothe ri onokohe na maorogi na maturi manjagiria ngoma kwa analyze kona atiriri wina meririria riu akahuthira advantage yo okone kurehe gatumia ge kurehe mikinyi wikinyo tware mbia gwake manjiriirie nawe matinanjiria na gatumia ngoma kona uyu ngimuthima kaheti uyu ndanyitokia by the way kwanja ingi mbona gatonye maigaga atiriri magucagirio tweti tu tondu ni tuwi kurora athuri experience muthumia ndage na stress koguo gĩũka ũgakora wĩ mũbangĩre tũirio wega maũndũ mothe ona ũretwo ndandi ũgaciruta mũhuko cio twĩtaga mũndũ cũcũ mũthuri agetwo cũcũ are you serious ona ũngĩtwo cũcũ serious ya no njuge atĩrĩrĩ mũndũ gaka he kĩndũ ngoro yake yagĩte ngoro yake ionire na mutumia mukuru na uguo pastor igari ni bwana gatonye thiko icio andu magutha meka 50 na mario na figa niguo na no athaka thiko icio andu ni magirire ni matherire ni ugwita maiga shosho no ko kangirehwo haha ri ni kangirehwo haha ri no na shosho thiko icio mundu na atuika shosho na 40 kana na 50 ya no ko shosho na andu makora makaiga oh wow guko guo no uri atuigegirie mutumio neti gutinda githukia ndeto muno na kumuita shosho ui tondu bwana gatonye oguo wego mutumia aragetaga cũcũ no mutumia kwanja tari mutumia ne kugakaga makiria no ni ulda gukira mutumia no njugi atiriri mwana gatonye muthuri uyu ni responsibility nake mutumia ri
he undu mwe tuingienda na ndingenda hana ta ikirio blame no ndo mutumia nyenda kumenya ati niki kiaguciirie tiga mithaiga niki kiaguciirie muthuri umwena uria to mithaiga ni excuse ne tuge na mithaiga rio ku no niki hihi mutumia ne amwaragiria wega muno atana ima rucini akaugirwo ga package breakfast agakwirwo ga lunch tuindo ta tu acoka nake athi kwendia mikinyi ndatiga mbeca ciake tuhu atiga tona akiagugaga iria atariaga eni na modo magi guko gwegiuga atiriri mutumia muohere nake umuhe onyo na bethi agacekwo athie visit athie ndu icio ciothe toto tu gacoco gakoetwo na igana ino kona gacoco koru na mathi counseling kona gacoco matata ndurikana hae na coco iho twerago ari no amuganga eta wabu wa muturi abui wa muturi uria atumia othe moriire athuri othe moriire gwake nari mutumia mukuru na athuri acio kinya ni mahuraga bara nyamatingithie akimaigata meko riu amaigite kwaja angionire mutumia waku ni woka kumwariria ri tondu atumia ni mangena athuri muthuri ahuragwo ikofi chwake rocoka nyumba na karegera oku ni yako yadigima kwa coco ruri coco cio akiri na thiri atumia matangi yadigima kwa coco bi takiru ucio emuoyo ndio wega ko tukamwike kiria ndio wega okahora tukimenya thiri yake niki ginya atumia ni kurugana maruruganire munana nigetha horo uyu umbuke na marurugana ni atumia miaka 25 gitu twarikari tu ate turega ni tunatunyuma athuri ni soso na tunyete tatandatu experience at different times no atondeke ngwire atiriri nikio rona ona na kiriu ni matunyo airetu ni athuri tondu hena experience mundu ni ageire experience yake kogu he undu oi na menya no tole ukiga atiriri ni tole ona he mundu kona experience ya feed tuge o nyamu fulani ukona ni ari experience ya goko he uri agita goko miaka mingi mundu akwanjiria umuthi he maundu tangimenya koguo ri ona gacucu kau ri kari na experience kari nao na ogi kari na gura ni gukahuthirire acoka akihuthira na ugoma agatukania na ugo experience ino ugakamiruria na miti ne combination ena PhD ino ni combination litho ena PhD ene combination very little muthuri ago guhehua aime athi gwake akaregera kuu ciria wendo acoco akoiga kabahi taruibo bona gatoje koyo muini no gutue ni gweke tore tutithie na andu marore andu ao wega ni uru muno anga bogitunyo gitunyo ni kimundu kia gym okiugage atiriri kinda gitunyo ni kimundu kia gym kio kina ithori tari ni watunyo ni kaguka kana watunyo ni gacucu tiega no ake tuge matige gutunyana mundu akinderie gwake niguo andu matige gutunyana kabisa katotithie kuthi igiri comemereki aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko nako kana gakiona ngari igicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ria ngari akuhiriirie ri kaiguire nyina akera atiriri ni guthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okola konoga hola no magero aganyina homoka Mansaimo Nakata Oju matatu ginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki Jane Muthoni Yaragwitira igongona inene rĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August kũrĩa Duberi Stadium Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩ oimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet, Miriam wa Mũthũngũ, Ese Wawiri, Samei Rogo, Chege Wawiri, Charles King'ori, Maseken, Ben Githai, Lusenganga, Joyce Irogo na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Baby Top. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. Neza izatsu
na ndagika 39 mathaa ukimenyithio ni Safaricom makoretwo makinyitanira na Akenya kuma muthenya wa mbere. Safaricom riu nio sponsors a Team Kenya kuria Paris mathako-ini ma Olympics 2024. Safaricom ni marakungwira Akenya othe aria manyitite itemi o riothe thiini wa thabari ino. Unyitaniri waku ni kugacira kwao. Let's shine Team Kenya, sisi wote ni mabingwa. Karagano cia Olympics imwe kwa imwe kuma Faraja na mashte ginyagiri ufururi wa Kenya unyitereire ikinya ria 36 hari mafururi 260 maria maratungata hebetano-ini cia Olympics na ni fururi wa mbere uria wadatirĩtie gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ gĩtarũ-inĩ kia Africa. Fururi wa Kenya umathĩte thũmbĩ cia hamwe 5 arĩ thahabu 1, ruthuku 1 nĩyo silver na igera 3 nĩcio bronze. Abraham Kibiwot akiongerera kĩgera gĩa gatatũ ihenya-inĩ rĩa mita 3000 kũrũga Diana Ngerwa. Ihenya rĩrĩ rĩkĩhotwo nĩ mũhotani wa Tokyo Olympics Sofiane El Bakari wa Morocco uria urandikithirie rekodi buku-ini cia Olympics ta muguthuki wa keri gutetera thũmbĩ yake ya Olympics thutha wa Volimari Isohoro wa Finland uria wandikithirie rekodi ino mwaka-ini wa 1932 na kurumĩrĩria ũhotani ucio hebetano-ini cia Olympics cia mwaka wa 1936. Umuthi mwihoko wa Kenya wa kurirukia thũmbĩ makiria ukwihocerio Julius Yego akigwema itimo muthako-ini wa javelin mathaa-ini ma thaa 3 igikaria ndagika 25 cia utuko wa umuthi. Yego aregateire tigiti na igwema ria uraya wa mita 85.97 akirikia ri wa keri thutha wa Julian Weber wa America uria uragwemire uraya wa mita 87.76. Rekodi njega makiria iria Yego anandikithia hebetano-ini cia Olympics ni kuhota ruthuku hebetano-ini cia Rio Olympics fururi-ini wa Brazil mwaka wa 2016 kuria gwemire uraya wa mita 88.24. Akenya angi aria megutungata umuthi mathaa-ini ma thaa 7 igikaria ndagika 8 cia muthenya kuita Toi Kidari kurika ihenya-ini ria muthia ria kumatha tigiti wa semifinali ihenya-ini ria mita 800 niguo ahote kunyitanira na Emmanuel Wanyonyi na Wycliffe Kinyamar kuria semifinali ikaguthukwo muthi wa rucio. Nayo thaa 2 igikaria ndagika 35 cia utuko wa umuthi mathaa ma irathĩro ria gĩtarũ kia Africa. Njorua ndeteri ya Olympics ihenya-ini ria mita 1500 Faith Kipyegon na Susan Ejore mekurika kwimathira tigiti wa finali ihenya-ini rĩrĩ ria mita 1500. Vaya viva Team Kenya kivumbi ichate foka atentamente mzima muthoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM. Kameme kayuka muigi Kameme kayuka muigi. Aya ketucokererie no turathi na mbere na gucokia ciuria ngiko wina kaundu urenda guturia kiuria wina kio oririkane namba itu ya gutwandikira SMS ni 20014 ni pastors day wa kanitha oguo rimwe ri ni njaga gwitikia maundu mamwe especially maundu ma kinduire no ningi haha ri ngarigwo tondu gikuyu-ini ri ndaiguaga ni kweragwo kwi atumia akiero gitune itoi kana nima. No riri ndina ndugu na mwiritu utare munini we ena mwana omwe boyfriend yake ya mbere ri agikua wa kere nake ri agikua na wa kere ari muhonoku na mekete uhiki wa kanitha aitirwo ni nyama wa mbere akuire ati ni accident. Uyo ithe wa mwana ri ona mwana donire tondu agikua mwana ndaciaritwo. Ndoria kiuria giki pastors ni riri nigetha menye tondu uyu ni mundu ugereire ruo na ndingienda kumuhe false hope. Ni kiuria kiega kiu na njuge atiriri number 1 no ngithoma Bible irumi cikuo irumi ni ko cikuo ona Ngai ni arekagiire irumi
ukaigua tari akiuga atiri kiugo kia giki gatiriri andu aria marirumaga for example Israel kana andu aria thingure ni marirumagwo ni Ngai na aria marathimaga andu athiu kana Israel ni marirathimagwo koguo irumi cikuo na maundu macio reigwa makigwetwo ri traditionally ri mari kuo na mari okuo na hau niho ndiraiga atiriri mutumia uyu ri ne he undu mwatari ahota gwika tondu ni mutumia for example ni akiuma from a background ina irumisho matikiritu matigakehika for example no he kirumi kiarekereirio responsibility yake ta muiretu ri niki ekite niguo mahote ku deal na irumisho tondu thiini wa ingira thiini wa Kristo ri kiugo kia Ngai kiuga ati atwikire kirumi mutumia ucio ni arugamite tondu kiugo kia Ngai kiandikagwo niguo urugame nakio ginya uhote kuhotana irumisho ciage gukorwo ikiingira muturire-ini wa mucii wanyu kana ithire o ta uria kiugo kia Ngai kiuga ati ni twahonirio ni mitunda yake kana micaricio yake ni twakihonirio riu ri na yes ni ukora mu Kristo rakuona murimo ni tondu wake kiugo kiu ndanahota gugi-apply muturire-ini wake for example ginya kiaruta wira in the same way wita mwana keri ni ufatire wiyuria atiriri ni ukuhota gutoronia na bara eno tondu agikoguo ni gwikikite ri then you have to be ready either orwe na kirumi kiria ki thiini wa mucii wa muiritu kana muturire wa muiritu uyu ginya uhotane ta muthuri kana otherwise ukiuga atiriri ni ndiraona kai ngihota bara eno I exit luwe ni wogo take responsibility umenye atiriri we ready kurwa bara niguo maundu maria mekikite tondu mundu ni aroraga undu kona atiriri ha ni mahena history o ni akua wakeri ni akua na ni herwo hena undu uyu we ready kurugama na kurwa bara iyo nginya uhotane ni tore wigua hakiro atiriri gutire ngari hitukaga haria mahiga maria me haria ri ni ninaga ngari riu no mwako uharirie ngari yaku in such a way umenye atiriri uria wa mithondeka ri ni kuhota kwitoka mahiga-ini macio angikorwo nduri no shamba ucio wa kuhota ku deal na kirumi giki ri then ingikwira atiriri have make a right decision uge ni ndahota kuremwo nino otherwise ikoni ukuhota continue no ho tugetikira tutinomo ati andu eri muoyanite ne mokite mathiite roguo ucio mwene accident ati ucio nginya gwitwo ni nyama it is not normal ati kuge gwitwo ni nyama bona gatonyo iririte kuigua ri ona gya gwitwo ni kindu ini ni hinya muno tinomo kinyoga kuwa gwitwo ni nyama kinyoga kuwa reke tuge atiriri Ngai ari ona hinya iguru ya maundu maya mothe na gutire kirumi kingikorwo ona kana ni generation ati kingiugo na kena miri gutire kirumi kihotete thakame ya Jesu na ugo pastor igari kio kia Ngai kiuga Jesu niwe watwikire kirumi gitu niguo ithuĩ tuthii tutari na kirumi ko muthuri ni atiga gutiga muiritu uyu nenda onake mundu kamuteithia out of the situation na muthi mwethe pastor na muhoerwo muthi mwethe pastor na muhoerwo manake waitirwo ni nyama ri mwonoku niguo ndaiga atiri niguo kirumi giki githenge inyo muhoe no matire mutumio hinda ria hoera kirumi giki mathima mono kwengeti ndaiga kwenda kuga aitirwo ni nyama ri mwonoku ndaiga atiri na pole sana ndaiga atiri athia hoerwo niguo kirumi kiu kimumite thutha ri ni rimwe ni kienda mundu ina authority tondu hihi ni kiundu kina ruti kina miri ina mundu ina authority niguo nake pastor oyo authority aige ni aregana na kirumi kiu na kinya hau ni agikinyia mwisho no tariu he kirumi kia rumetwo ni Rubeni ni ithe ni ndu wa kwagana no na kirumi kiu kiari kiritu muno yes na tikinya mwate ungiathire ugiatiriri we Rubeni kate hikania kana for example maundu maku ni meguthie wega no yatikire mutha kurugama na Ruben na kiota kurugamia kirumi kiu no ni kiaremete ginya kianinite family ya Ruben koguo ni tumenyage no mwaka nake Musa ni amenyaga foundation yakio na ni amenyaga ni guthaithana thaithanire niguo undu uyu uthire ona ndaigire ati Ruben githungu kiuga ati let Ruben live let ni ta Ngai yaho yake mwe atiri reke tu
Rubeni atũre ndakuage na koguo rĩ he maũndũ ũkĩiga atĩ no mwaka ũtũngane na ndungata Ngai ũramenya how to deal with that issue tondũ no ũthiĩ bara ũcoke ũkore bara ĩyo ndĩnathira tondũ mũndũ ũrĩa wa deal na ndanahota kũmĩnina. Agreed. Okay, tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ twĩna ciũria nyingĩ we nĩ nyingĩ piũ. Haya, tũkoria kĩrĩa gĩkĩ. Mĩaka ĩtatũ rĩ ndarĩagĩa mwana. Niĩ njugaga nĩ kwaga no ndoiga tũthiĩ thibitarĩ rĩ akoiga atĩrĩrĩ reke tweterere Ngai no egũka. Kumbe ndawa cia bamĩrĩ ameragia ta ngũkũ ĩkĩmeria mbembe. Ndiramũkora na ndawa icio ndĩracigũthithia metha-inĩ ndiramũria what is this? Arambĩrĩria nainai na harĩ matũhũ marĩa araragia rĩ kiugo kĩmwe ndĩraiguire rĩ atĩ I'm not ready. Nĩ mwana atarĩ ready nake kana nĩ kĩhiko? Is it time ndĩkĩbange tondũ no ũkorwo ndagagĩcoka ona rĩ gũgĩkorwo arĩ ready? Mũthingi wa maheni nĩ mũru bwana Gatonyo. Mũthingi wa maheni nĩ mũru. Nĩ ona mũndũ nĩathiĩ akaiga nĩ ndirĩ ready kũheo mwana nĩ hireke he mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ngo ndarĩkia kosi ciakwa ngo ndeka ABCD kagĩa mwana mwaka wa kana. No guo nona gũtũra henanĩtie kinya kaikĩraga Ngai hau tĩ Ngai nĩ agoka na nĩwemenya uma nĩkĩo ingiuga rĩmwe mĩthingi ĩmwe nĩ enyenyagia kĩhiko biũ. Niĩ ndĩ mũthuri ũyũ sincerely rĩ ningĩ mũikaria thĩ ndĩmwĩre anjĩre uma hihi ndarĩ na bata na kĩhiko. Nĩ possibly ndarĩ na bata na kĩhiko. We nĩ ũrenda kũhikania. Hihi ona ndona future yanyu inyuerĩ. Tondũ kuga nĩ ahika mĩaka ĩtatũ na bado ndarĩ ready. Hihi no arageria gũthima kana werĩ nĩ tũgũtũrania. Ngorio na iki nĩ kĩko gĩa kamwiste kana kĩko mekĩte kĩhiko. Tondũ nĩ ici cia kamwiste maũndũ mahana tarĩ boarding and lodging njetereire magathimana njetereire hihi na no arona ndirĩ ndamenyaga view kana we mũndũ ingĩenda gũtũrania nawe because that could be the possibility. Tondũ angĩkorwo ti ĩyo rĩ nĩ agĩkũhe ũma tondũ cigotuogwo na kĩhoto kĩaguo. Akiuge atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩreka rĩ niĩ ngoretwo ngĩthoma ABCD ndĩrenda kwamba kũrĩkia. Ndĩrenda nyambe ndĩkie campus ndĩrenda nyambe ndĩkie kosi ĩno but mĩaka ĩtatũ rĩ na bado ti ready rĩ nĩ agakorwo ready na arabu nĩ maheni arahũthĩra. No aranyua ndawa na no aranyua tũtawa kando tũgatũire meretie rĩu nĩguo nĩkwanja no menya rĩu ngaiga ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ngacoka harĩa ngugĩte mbere ngaiga andũ aingĩ maignoaga counseling na discussion iria real. Ngaiga mũtahikanĩtie please angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ kũhikania ambai mũagri ũhoro wa ciana in the beginning. Tondũ he andũ maragĩa ciana ũkaigua mũndũ nĩ agĩa ciana ithatũ mũthuri akora tondũ we ngoro-inĩ akĩiga ni ndenda ũmwe kana mũtumia akorwo enda ciana igĩrĩ nake mũthuri nĩ insistire 4. If you cannot agree ũndũ wa ciana no karehe thĩna thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo he maũndũ mangĩ as couples mũtarahikania mũkamba ku agree. Tia kũrora ũthaka kana o handsomeness tu. Ikarai mwĩũrie maũndũ marĩkũ mũkwenda gwĩka thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩguo hangĩũka ũndũ ucio mũkaiga nĩ twa discuss the tweno. Mũgacoka mũka discuss maũndũ ma family planning in advance. Tondu aiko mutumia maybe hamaini araiga family planning ire na we ndura agree ri no menya riu ningi no mukuhitania na muka accept ni iriku area mukihuthira for example otherwise maundu ma nimo marehe thina thini wa ihiko riu twamwira tondu kiuria kiria turia ni riri ni kiambira ni twamucokeria tondu oria nĩ kĩhiko atarĩ rĩndĩ nakĩo kana nĩ mwana kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere tondũ no ũkorwo nĩ ma nĩ kĩhiko atarĩ rĩndĩ nakĩo. Let's assume rĩngĩ mũtumia aramwĩra nĩ mwana itarĩ rĩndĩ nake for now give me time nĩ ngagĩa mwana no ti rĩu nĩrĩ eke ngorwo ndĩ psychologically ũtuĩka nyina wa mũndũ no mwaka ũkorwo wĩna ka process keho hakiri-inĩ I must be a mother hakiri-inĩ mbere ya gũtuĩka gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrahĩngĩca andũ monaga gũtuĩka nyina wa mũndũ basically amwĩre nĩ ngagĩa no ti rĩu. Bwana Gatonye nĩ orie nona ciũria icio aratũria ithuĩ twamũhe guideline no anyita twamuonia mavu ya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũũria tũtina rĩu nĩkĩ ũguo ikare na mũtumia ũyũ atarĩ mũrakaru amũrie ciũria icio oguo aratũria nĩ amũrie directly na njuga atĩrĩrĩ he ũndũ ũngĩũria kĩũria
no menye uma kana no ahenio kana ndonahenio ni amuri atiriri urenda kuikara hinda rigana atia miaka ngiri ni ndirenda miaka ngiri ni ndina batana mwana riu ino nake muthuri na parenting instinct riu ri maiguithanie na cokia muria wahenirie niki kiu nikio very important na ndagatinde agithio gukoguo ni amure uma wahenirie niki undu ritie miaka 3 ya maheni ni ati ungiitoi na thiorie mutumia uyu ajeirie kuhe nicio cigutua cira wa riri uni kuhotana nake uciro wakwa kana ndikuhotana okay kana mwenderie kaguoya kanini amwire ni ngugibanga one ni ukimwira uguo akwire atiriri sawa hiyo na ndage na thina kwivanga gwaku na thina njuga atiriri ona muthuri wina right yaku gati na ti mutumia wina right ya ciana tu wina right na ultimatum ciaku ona ni fatire mwa discuss ile oria kuga ya given miaka 3 ri umwire na ni ri miaka 3 ndingota gweterera me I'm saying ndenda mwana between this and that tondu to mutumia fatire gukwa ukiuga mwahikanire hakohe na agreement na hau ni orona rimwe ciana ni iroka igaciarwo igakura imenetwo muno tondu he mundu tenda mwana riu ni aciara mwana within kahinda ekwenda miaka 3 ni aciara mwana na mwaka umwe mwana ucio konaga aragererio thina na tiwe ti mwana ni muthuri riu arona mwana arona mwana kona tari muthuri koguo ni wega umugie na agreement na also ultimatum kana no ndamwendete hihi tondu maybe tondu mundu rakuhenia for 3 years no anyua ndawa ri na we nduwi no me family plan ni kindu kibangagwo ni couple mukagri twenda gukorwo for example tutikwenda mwana within the first 1 year mugathie muriri mukona ndagitari hamwe na mukagri time no riu ni ebangire akubangira akwira 3 years no way riu ukona ni hau hena thina wake kago ndunga sawa aya ketokinye hau thank you pastors thank you no SMS zile zote twamukirite thank you no rutiri wanyu pastors ekatuge no horo twambereire na Pastor Julius guga ngai amurathime pio na tuthi na mbere ni ndigutiga kuga andu mahoere bururi uyu na mahoere bururi uyu thayo na kirathimo okay asante sana Pastor Jane juge ngai amurathime na murikana kuhoera ciana cianyu na murikana kuhe ciana cianyu time sure tondu ciana ici rimwe ni cirathi cikariganira cigatuika ciana cia social media ciana cia TV ciana cia orio rionekana wewe muciari tuika wa mbere okay asante sana takete muthomere message igire ci haha muiretu ucio wa kero gitune aciarirwo ni nyina na ithe kwao kwi macakaya niguo nyina na ithe wao monanire kwoguo kinya arume makue mugwanja na nganiguo thina ucio thiraga ni mundu atwandikira dikiwi ucio ni traditional belief icio ni maundu maria metagwo tradition na tuge mari ho no ndaiga tuiga atiriri at the end of the day ni ihoya tondu heiru mithiraga ni undu wa mahoya ucio ngeraiga ate ucio ngeraiga atumia akero gitune mekuo na gaitariria maundu maingi ati no menyaga na kaundu ka kurora the past agikorwo wa mbere ni ahuruka wa keri oguo ungikoyo wa mbere uwe wa mbere watuika sample agikoyo wa mbere wewe wewe sample for example kinya mugwanja na no ndo ngithikuria mundu wikiro gitune andu otaki onake no tikero atigiko atikihana igotire ya past ni tanda meciragia ati uguthi ukore handu riri mutumi muiritu na kieroi na ni kia ready bona gatonye mau mothe ngetikira uguo maraiga utamaduni-ini no gacoka ngetikira atiriru nani na utamaduni wakwa wa kiugo kia Ngai ati Jesu ni makuna nioi ni kwari rumicio nioi no muhaka kugia kuire andu mugwanja nikio akuire niguo mugwanja matigakue uyetikira gukurwo ri agatuika mundu uhoretwo na akohorwo kuna amen na gutikigo kigiguongerera tidia thayo gutigana rwimbo ruru rukurathimena ruthamakire ngoro yako